Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikari a matũũra ma Ithara-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo Gĩthĩnji nĩguo aikari aya mamũkĩre maĩ. Kũringana na mũmbunge Gĩcimũ, tabarĩra-inĩ ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratĩri mathiĩ Kĩrũgũya, Kutus, Kagio na Thagana, aikari a gĩcigo matiakinyĩrwo nĩ maĩ maya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aranĩrie na President William Ruto gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Ndabotire kuthi ngiaria na mutongoria wa bururi ona Dr. William Ruto na akija kikishira savings yo igwe kwa tondu urari murandi kana project ya donors igo kagecugo nigetha ona andu agicugo na magunike koguo ndina gikeno muno tondu public participation ino andu ni moka na njira nene muno na mauga ni marenda mayaya mekirwo nigetha ona mekirwo main line tugacoka ritu rumirire tuone uria megwikirwa guku miciini na niyo itagwa last mile. Gĩcimũ augĩte makĩria aikari 50,000 makoretwo magĩtangĩka matarĩ na maĩ, no rĩu kũgerera tabarĩra ĩno megũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ tũgakorwo twĩke public participation yĩngĩ nigetha tuone buria andu makanyitithanio na maĩ aya tondu nĩ tũĩ ni undu wa maintenance guti kindu kia buri no ngia ba kwa bena kanyamo kanini ga kuruta kabinda kau gakinya ni undu wa maintain mai no ni tugeka public participation tondu ni mbeca nyingi muno cia thirikari ibuthikite nigetha mwana inchi wa kawaida ndagagitwe mbeca nyingi ni undu wa mai aya ria magakorwo magikirwo miciini tukorwo tukira na mathina wa mai tuturona ma kunywa na kinya makubuthira na makurima tugira mai kone no Kĩringa mangi tugagira omukenge na mukurukuthu na mbunda. Aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na makĩria atumia magĩtitika mĩtũngi na mĩgongo nginya njũĩ-inĩ magĩetha maĩ, no rĩu nĩ makĩine tabarĩra ĩno makiuga mathĩna ma maĩ nĩ makinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.